geithikagia arata arata mwathani. Ndathikiriria rugano rwa Bishop ucio ndaigua kieha muno ngoro-ini yakwa. Na mani urakiuga ni uguthie kuragira andu nyongo. Na ni uhunjagia Ngai na ni ugikaga wega muno. To ni kuri andu makirathimitwo through kiugo kiria Ngai ekirite thiini waku. Ona kana ni kuri andu manyotokagira through githima kiria Ngai atuthurite thiini waku. No riria nguthoma maandiko manjiraga atiriri ati ona thu citu ri reke itugacigaga hakuhi nigetha cikona Ngai agitwambararia. No riria wakiuga ni gukimoragira nyongo ti uru no wega kuringana na kwenda gwaku. Nie ndire haha ngo judge njuge ati accusation iria ciothe wikirirwo ati maundu mau makireho kana kiasa. Turerwo before urutete mundu uria ungikihutikira kiritho riake amba urute kira kiritho riaku. Tutiriega ithuothe turi andu amethahia ni twihagia ndingiuga tutihagia. No undu uria ningiuga no ndugire undu umwe kwirowirira ku urerowirira ngutirorania yani ni undu waku we kwirowirira kuronania maundu mangi kana hena mbica ingi kura create na wita ndungata ya Ngai ni kaba ungikira. Andu ni mekwaria ni megwika maundu maingi muno ndukinyite haria Jesu Kristo ari. Jesu Kristo arireirwo akinyororio akihurwo akiamba mutharabaini ona akirutwo nguo. Ndungata ya Ngai ni kaba ungirakirire marie manoge tondu kanua gatari kanua ke mata gatiegaga wakuga. Ningi mundu uraetha mundu ungi ningi mundu agigwetha ndangikwaga. Na riria mwakinya ati ni mukwanjia gucokaniria kiu ndikio gikeno kia mucukani. Tondu ni urithi urakare warie wina marakara na Ngai ni agagucirithia. Tondu mahinda maria Musa anyitirwo ni marakara ni aguthire higa ari na marakara rikiuma thakame. Menyerera marakara maku matikanine kigongona ona kana manine ciana ciaku cia kigongona. Tondu ciana cia kigongona itikona ugi na ni wakimera mokire muthie mukorage nyongo. Ngai twangira muiguira tha na muhe ugi no menyo no tauko. Rathimo.